Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tuokana rwĩga rwĩmbemba-inĩ rwa marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ tũgakĩhoka wĩgũtindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Ĩtĩkĩra ngũnyite na moko merĩ ngũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka ũmũthĩ ũyũ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki-inĩ 11 mweri-inĩ wa mwania thenge. Reke twambe tũgũcamithĩrie marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtamburuko-inĩ ũyũ. Matemo ma mutamburuko wa Mohoro. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. President William Ruto gwathana maabitha 23 a rũhonge rwa mĩtitũ matigithio wĩra na meherio ũrĩhi-inĩ wa mĩcara rũhonge-inĩ rũrũ gũgĩkinyia mũthenya wa rũciũ. Profesa Kithure Kindiki kuga gũtirĩ abitha wa borithi ũrĩrutaga wĩra ceceni-inĩ ĩmwe makĩria wa mĩaka 3 na ũrĩa warega gũthamio no mũcara wake ũrĩrũgamagio. Bangi ya mamirioni ma mbeca kũhithũkio gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu taũni-inĩ ya Thika thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ mũingĩ. Na ekwĩrwo 5 a ũici wa ngari na indo ingĩ gũikio ngono taũni-inĩ ya Eldoret thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ mũingĩ. Ni mutamburuko wa Mohoro ngĩkũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ ũyũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a Mbura wa Mũca nĩwe wĩikarĩire metha na njĩra ya ũtaũri wa ciĩko. Twambĩrĩrie gũkũihũrĩra mohoro maitũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athanĩte gũtigithio wĩra kwa maabitha kũramata mĩtitũ o ũndũ ũmwe na borithi 23 cia kũrangĩra mĩtitũ na arĩa marekũĩrwo gũkorwo magĩkuruhania na ungumania na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. President arutĩte rĩathani rĩrĩ igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makurutu a Kenya Forest mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa oho augĩte kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 1.5 gũkinyanĩria mwaka wa 2032 no gĩgũthiĩ na mbere. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki Mwaura wa Ndung'u. Kaunti-inĩ ya Nakuru, cukuru-inĩ wa mathomo ma mbũtũ cia ũgitĩri, President William Ruto atongoririe igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makurutu a rũhonge rwa mũtitũ. Gĩcunjĩ kĩa 69 gĩa gatiba gĩathĩrĩire thirikari gatigĩrĩra marĩa maturigicĩirie nĩ magitĩrwo. Ũmũthĩ President agĩtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa KFS kũrĩa maabitha ona arũgamĩrĩri macukĩirwo kũnyita itemi wanangi-inĩ wa mĩtitũ marũgamirio wĩra. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Togũtigithio wĩra tu, President augĩte kwambĩrĩria rũciũ 23 aya nĩ mekweherio mũtaratara-inĩ wa mĩcara ya thirikari. I have instructed the board to remove them from being officers of government and workers of government, and as the DCI is concluding investigations to make sure that these people are prosecuted. From tomorrow, I don't want them in government payroll. These are people who are saboteurs and who are encouraging the destruction of our environment. President augĩte thirikari yake nĩ ihotorete kũnyihia ũthũkangia wa marĩa maturigicĩirie na njĩra ya kũnyihia gasi iria irekagĩrĩrio kuma iganda-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 32 gũkinyĩria mwaka wa 2030. We have improved our forest fires response system both through technology and mounting surveillance points across our forests. We are also exploring, and with the support of partners, the use of drones to detect illegal forest activities. Jukumu letu katika kushughulikia sekta hii ni kuhakikisha kwamba tunapanua nafasi za ajira kupitia sekta hii
ya kutumia rasilimali yetu ya misitu kuhakikisha kwamba hatuagizi vitanda na meza na furniture na viti kutoka nchi zingine zitengenezwe na vijana wa taifa letu la Kenya, tukitumia rasilimali yetu ya misitu ya taifa la Kenya. Makiria ma gicunjĩ kĩa 2 harĩ 3 kĩa icigo nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ icigo nyũmũ itangĩhokwo ũrĩmi-inĩ. President akiuga nĩguo gwĩthemana na matuĩka ma ng'aragu na mwaraho no nginyagia arĩa maregwatĩra mĩtitũ mang'ethanĩrwo nao. Wengi wa community forest associations wametusaidia sehemu kubwa kuhakikisha kwamba uharibifu wa mazingira ama misitu haiendelei wakiwa pale wakitazama. We are going to double the officers that will assist the country manage our forest reserves. Kwa hivyo ni jambo la pili ya muhimu kwamba hawa officers wengi ambao tumewaajiri ni kwa sababu tunataka tuondoe changamoto ya kuharibika kwa misitu yetu. Kĩoneki-inĩ gĩa thirikari, President augĩte mĩtĩ bilioni 15 nĩ ĩgũkorwo ĩhandĩtwo gũkinyĩria mwaka wa 2032. Mheshimiwa Rais, tunaonyesha jinsi. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mohoro wa Ndung'u. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ arutĩte watho wa kũgiria abithaa wothe wa borithi gũikara ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 3. Rĩu Kindiki akiuga abithaa wothe waregera ceceni-inĩ o yothe thutha wa gũthamio nĩ arĩrũgamagĩrio mũcara wake. Kindiki no atarĩirie makinya marĩa thirikari ĩiyũkĩtie harĩ gũtigĩrĩra mĩoyo ya maabithaa borithi nĩ yagitĩrwo, kũrĩa ngari cia mwanya na matharaita ma kuhuthika wira-ini wa borithi makiria ya ciringi bilioni 25 mambĩrĩirie kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Batarwa Mwangi no ena riboti ĩno makiria. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ambunge makĩoya mweke ũyũ kũria ciũria itiganĩte kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki makĩria marĩa megemainie na ũgitĩri wa bũrũri. Of the direction given in terms of management of time. Ambunge mamatha nja ya kĩũria gĩa gũikara kwa maabitha amwe ya borithi ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi kũrĩa magwetetwo kũingĩrana na mũingĩ na rĩmwe kũremererwo nĩ kũruta wĩra wao wa gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo. These days police officers take even more than 10 years to stay in a hardship area until they have familiarized themselves with the community and the work they are doing, they are not even taking it seriously. Kuringana na Profesa Kindiki gũtirĩ abitha o wothe ũrĩtĩkagĩrio gũikara ceceni-inĩ ĩmwe kwa makĩria ya mĩaka 3, kũrĩa nao maabitha honge cia mwanya marĩbatarĩkanaga o gũikara ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩtakĩrĩte mwaka ũmwe. We have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Kuona amwe ya maabitha borithi makoretwo makĩorotwo nĩ kũng'athĩria marũa ma gũthamio, Kindiki aruta mũkana mũrũrũ akiuga gwĩka ũũ kũrĩtaragwo ta gũtiganĩria wĩra na ũguo gũtirĩ marĩhi kũrĩ ũrĩa wothe wang'athĩria watho wa gũthama. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. Ndeto ĩgiĩ ikuũ cia maabitha borithi wĩra-inĩ wao na iwekoneka gũkorwo yakĩrĩirie kũrĩa maabitha borithi 58 makuire harĩ mwaka mũhĩtũku, rĩu thirikari ĩkĩgweta bata wa kũgitĩra maabitha aya wĩra-inĩ wao. Kirinyaga tumezika watoto kama 8 hivi ambao wako na chini ya miaka 27. As to the question whether we send recruits to dangerous missions, the answer is no. I have committed on behalf of government that we shall go out of our way to minimize casualties on our side. Thirikari nĩreganĩte na ũhoro atĩ ĩkoretwo ĩgĩtirika famĩlĩ cia maabitha arĩa makuire wĩra-inĩ wao. Rĩu Kindiki akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũroretwo kũhĩtũkĩra insurance iria irĩkĩtie kũigĩrwo maabitha othe. Mamwe ma makinya marĩa ministry ĩno yoete kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi nĩ ũgũri wa ngari na matharaita ma mwanya ma kũng'ethanĩra na ekinaĩ, thirikari ĩkĩhũthĩra ciringi bilioni 25 harĩ ũndũ ũyũ. Better equipment which includes air equipment or air assets, personal protection equipment,
and also the increasing use of unarmed vehicles, aerial vehicles, UAVs, commonly known as drones. Mafitha borithi cia muhohi aria makoretwo makioyo na kuheo morutani maugitiri makagathiririo ni gukorwo macenjetie mikarire makiria ndurire cia ureithi wa guthamathama. Riu Kindiki akiuga mubango wa thirikari ni gukinyaniria mishara miega hari mafitha aya niguo kuhuthia mirutire yao ya wira. At the moment we give them a token of 5,000 shillings a month, which has been described as inadequate, and we agree it's inadequate, but because of budgetary constraints it has not been able to review that allowance forward. Hardini ya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Tugethina mbere bunge ni yukitie riendekithia ria watho wa guthurima mutaratara wa ugai wa kigina kia basari rungu rwa kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF. Riendekithia riri ritwaritwo thiini wa bunge ni mubunge wa Gatanga Edward Muriu akienda thirikari guthurima kigina kia mahuthiro ma arutwo thukuru-ini cia nathari, thukuru cia muthingi ndumwe na thukuru cia junior secondary niguo hamwe na mahuthiro mangi. Arutwo aya makoragwo makiamukira irio mathukuru-ini. Riboti ino tuhariirio ni Ngina wa Wandurwa. Tabarĩra ya thirikari ya kuhe arutwo irio mathukuru-ini kwa ihinda rĩrĩ ĩrũgamĩire arutwo mirioni 1.6 kuria thirikari ĩranĩire kuongerera ithabu rĩrĩ kinyagia arutwo mirioni 4 o mwaka. Na ona tabarĩra ĩno ĩtarĩranyita thing'a, mubunge wa Gatanga Edward Muriu ni atwarite riendekithia thiini wa bunge akienda bunge guthurima watho wa ugai wa kigina kia basari rungu rwa kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF niguo arutwo thukuru-ini cia nathari, thukuru cia muthingi na thukuru cia junior secondary onao makamukagira kigina gia gutigirira ni maramukira irio mathukuru-ini. Mwana wothe wa Kenya ni ahetwo kindu gitagwo hinya ni katiba itu ati wa mbere aheo githomo kiega na wa keri aheo irio, na koguo kira maite maigi haria turoraga kana thirikari irorete iroraga uhoro wa kuhea wa githomo, ikandika arimu, tugaka irathi, tukarehe curriculum, no tukarenganirwo ati githomo gitwaranaga na irio. Na kuona bunge ni iyukitie riendekithia riri, Muriu augite gaka ni kanya kega ga guthurima watho ukonie githomo kia muthingi, umwe wa maundu maria endekithitie guthurimwo weru ari kuongererwo kwa mbeca cia mahuthiro ma arutwo. Ni yahitukio ni bunge na gutugithie na mbere ni cabinet kindu gitagwo thirikari thini wa budget citu ni kuhota kuongerera capitation kuma 400 ma 20 o mwana nginya 7,000 na 160. Muriu augite namba nene ya arutwo matikoretwo makiandikithia maumirira mega githomo-ini kumana na wagi wa irio micii-ini, na ona gicigo gia Gatanga gititigitwo na thutha, agitariria ati hari arutwo a kirathi gia kanana aria mekire kigeranio gia KCPE mwaka muhituku, no gicunji kia 10% mahotire kwandikithia marks 300. Motion ino neguthie njira nene muno makiria ya kindu gitagwo retention ya ciana citu thukuru, ati mwana ingira thukuru ndegutiga thukuru thoma tondu kwa utibatina ria hwai, ona mwana ri ukeraga tene agathie thukuru tondu yamenya ni akaria, na wa keri performance ni kwagira tondu no twaka irathi muno na turehe arimu ega muno, no mwana ucio ikone muhutu githomo kiu ndangigua. Maya magithiaga na mbere, gikundi kia abunge ngwataniro-ini ya Azimio ni maneanite mendekithia kuri kamiti ya miario ya wiguano makienda iteanirie mutaratara mweru wa ugai wa kigina kia university uria maugite ni urahingiriria arutwo kuma miciite hotete kwamukira uteithio wa mathomo. What happens to these kids who are coming from various villages whose parents cannot afford, from various slums whose parents cannot afford? Therefore, this current funding model that has ensured that help has been scrapped off cannot work. Magikirira nganja mutaratara wa thirikari gukurana arutwo aria mehotete na aria mari na uhoti, abunge ya maugite mutaratara uyu ndurarehe wiganania wa mieke ya mathomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.
Riboti iyo ya ngina wa Wandurwa niyo yatuinikireria ikereka ria mbere ndugetikire gutegetura mutambo ucio ni tugukorwo tugicokereria thiini wa ikereka ria keri ni thutha wa ihinda ritari coho. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Uwezoland Limited turakurehera Tulivu Garden Brotishia 50 by 100 Sagana kilomita idhato umete Keno Marwa dual carriage thogorane cash 550,000 na 600,000 okereha na mieri tadatu marehi ni hamwe na title buroti iriganetie na Ngothi dispensary hamwe na secondary na primary school goku no orime kanawake oka wobishide Roiro Gakendo House second floor na Ruai Posta Building first floor. Vibone 0792 444 222 kana 0711 082 081. Uwezoland Limited, taking you home. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thainya ngeithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona ni ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui yo gota cio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndanguteithie naki ni ndioe no mekire ugucagia tha ici nikiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we boru tugagicokereria oro ringi ni mutamburuko wa mohoro. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni athingatite ruriri rwa ukabi kuhimbiria githomo gia ciana cia airitu na gutiganiria unduire muhetuke ni mahinda wa kuhikithagia ciana cia airitu maria nini ta uria ukoragwo ari mutugo. Maya ni oriri mutumia wa President Rachel Ruto akomithitie kuongerereka gwa ciiko cia kugimarithia ciana cia airitu undu mwe na ihiko cia tene iria ciongererekete na gicunji gia 15% na gicunji kia 23% maritio u oriri bururi wa Kenya unyitaniire na thi yothe gukungwira muthi wa ciana cia airitu. Igongona ria kuruguria mubango wa ukuria wa gicigo bunge kia Narok ya ithwiro nirio riguciriirie munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na atongoria angi a kaunti no aria manyitaniire kwaria na mwari umwe maundu-ini megie ukuria na uthii wa na mbere wa kaunti ino.
nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ Gachagua thingatĩra rũrĩrĩ rwa Kabi kũhĩmbĩria gũthomithagia ciana ciao cia airĩtu, na igũrũ rĩa ũguo matiganĩrie ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũhikithagia ciana ciao cia airĩtu irĩ nini. Hawa wasichana wetu tafadhali tuwapatie nafasi wasome, ndio watakuja kujitegemea huko mbele. Yale utamaduni tulikuwa nayo pale mbele ya kufanya waolewe wakiwa wasichana wadogo bila kupata nafasi ya kusoma, ningeomba jamii ya Maa, hiyo utamaduni umepitwa na wakati. Tukubali zote, tujenge mashule, tusomeshe hao wasichana wakuje kujitegemea hapo mbele, wasaidie wazazi wao, wakuje kusaidia jamii ya Maa na wakuje kusaidia taifa la Jamhuri la Kenya. Mũrũgamo ũyũ warĩ gathĩũkĩte o rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa mwana wa mũirĩtu, kũrĩa hinyĩrĩirie atĩ gĩthomo nĩyo njĩra hũthũ ya kũhe hinya ciana cia airĩtu matũũra-inĩ na maciaro mahote gũteithĩrĩria famĩlĩ ciao na bũrũri harĩ gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa na mbere. Kwa hivyo ningetaka kuuliza nyinyi muweke bidii kwa mambo ya masomo, na hasa huyu mtoto wa kike tumwangalie, na county commissioner na machifu wako mkuwe waangalifu, muhakikishe ya kwamba wasichana wetu wote wameenda shule kusoma, na mkuwe waangalifu. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ wĩiyũkĩtio nĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa airĩtu rĩrĩa rĩtabanĩirio University-inĩ wa Highland, akiuga nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona gĩkĩro kĩrĩa ciĩko ici cia kũnyamaria ciana cia airĩtu ikoretwo ciongererekete. The resurgence of female genital mutilation is an outdated practice that families, communities, law enforcement agencies, and our courts must vigorously eradicate. We cannot allow such practices to persist in our society. Kũringana na First Lady, mũigana wa ciĩko cia ngũĩ cia kĩmũciĩ 3,762 nĩcio ciatangathirwo mwaka-inĩ mũhĩtũku, nyingĩ iria ciahutirie airĩtu na atumia na njĩra itiganĩte ta kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ, kũhahamwo kĩmwĩrĩ hamwe na ingĩ. Ladies and gentlemen, there is hope. With the promulgation of the Kenya Constitution in 2010, we have witnessed significant progress in many areas, including access to education and healthcare for our girls. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru gĩkundi kĩa Rotary Club nĩ gĩtabanirie mũrũrũngano wa thayũ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa airĩtu, kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra ciana cia airĩtu kumana na kĩhĩri kĩa mabataro marĩa ikoragwo namo. Most of the girls are missing classes because of the biological issues. So basically in a month they are missing about a week. So by providing these sanitary packs, we are allowing the girls to be able to be in class all year round without missing class, and also to be able to be proud to go through this biological activity because the parents are so poor. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Muthamaki wa Ngeretha King Charles wa gatatũ hamwe na Queen Camilla nĩ magacera gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kuma tarĩki 31 wa 10 nginya tarĩki 3 wa 11 kũringana na Ministry ya Maũndũ ma Nanja. Aya erĩ matanyĩtwo gũgacera kaunti-inĩ cia Nairobi na Mombasa. Icera rĩrĩ ningĩ rĩkĩrongoreria kũmatia ngwatanĩro ya Kenya na Ngeretha na oho kũng'ethera ndeto ĩgiĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa Akenya aingĩ magereire rungu rwa nyakerũ, torĩa mũmbi wa Chege aratarĩria. Muthamaki wa Ngeretha King Charles wa gatatũ akĩndĩrirwo ta muthamaki wa Ngeretha mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Icera rĩake rĩrĩa rĩbangĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya arĩrĩo rĩa mbere nja wa mabũrũri ma Rũraya, na rĩrĩ arĩrĩo icera rĩake rĩa kana bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũringana na ndũmĩrĩri iria erekereirio nĩ Ministry ya Maũndũ ma Nanja hamwe na baruthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ, King Charles na mũtumia wake Queen Camilla magakorwo icera-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma tarĩki 31 mweri ũyũ nginya tarĩki 3 mweri ũkĩte. Umwe wa marĩa matanyĩtwo arĩ King Charles gũkorwo na gĩikaro na President Ruto, nake Queen Camilla acemanie na mũtumia wa President Rachel Ruto. Neil and myself are honored to bring to the attention of the country and the international community the forthcoming visit of His Majesty King Charles III and Her Majesty Queen Camilla to the Republic of Kenya.
This will be His Majesty's first visit to a Commonwealth country since their inauguration. Highlights of the programme will include a ceremonial welcome at State House and bilateral meetings between the King and the President and the Queen and the First Lady, as well as the President kindly hosting a state banquet for the royal couple at State House. Aya eri ni matanyitwo gwikuruhania mihang'o-ini ya kiwira kaunti-ini ya Nairobi na Mombasa. Mihang'o ino ikirongoreria kumatia ngwataniro ya mabũrũri maya meri hoka ni maundu marahutia ukuria, ucenjia wa riera, uthondeki wa mieke ya mawira gatagati ka mangĩ. Their Majesty's programme will reflect the modern, forward-looking partnership between the United Kingdom and Kenya, which centres on boosting mutual prosperity, tackling climate change, promoting youth opportunity, sustainable development, and working together for a more secure and stable region. Ario mieri 5 tu kuma riria akindirirwo, King Charles ni aratanya kuerera haria nyina Queen Elizabeth atigirire na kumatia ngwataniro yake na mabũrũri maria mari rungu rwa Ngeretha. Ndereti ikonie morito maria a Kenya magereire rungu rwa Nyakero, ari undu aratanya kung'ethanira naguo. The visit will also acknowledge the painful aspects of the UK and Kenya's shared history, including the emergency between 1952 and 1960. His Majesty will take time during the visit to deepen his understanding of the wrongs suffered in this period by the people of Kenya. Hamwe noguo, King Charles ni agakorwo agithie igongona-ini ria gukungũira mutigaire Professor Wangari Maathai nake Queen Camilla atongane na aria magereire menyamariko ya gutungio bara ya mĩciĩ. Queen will meet survivors of sexual and gender-based violence, learning how they are supported and sharing her own insights from working in this area. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Borithi mwena wa Thika ni maikitie ngono mwĩkũĩrwo munene wa wendia wa bangi gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika na kuhithũkia bangi ya mamirioni ma mbeca. Oho borithi no maikitie ngono athiriti ake erĩ arĩa nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia bangi. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu mwena wa Thika nĩkuo borithi maikirie ngono mwĩkũĩrwo munene wa wendia wa bangi na kuhithũkia bangi mũigana wa ciringi mirioni 4.3. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũkoretwo akĩhĩtanwo nake nĩ maabitha a borithi aikirio ngono hĩndĩ ya mũngũrĩrio wa maabitha a borithi arĩa makunyĩirwo nĩ mũingĩ wa gĩcagi gĩkĩ. Maofficers yangu hapa Thika waliweza kunasa hizi drugs aina ya bangi na pia wakakamata watu 3. Mmoja wao ni ile njambazi sugu kabisa ambaye amekuwa akitusumbua area hii. Anauza bangi, ana supply area za Gachororo, area ya Thika town yote, area ya Gatundu, Mondoro na area zingine within the Kiambu sub county. Pia baada hiyo bangi kupatikana hiyo bodaboda 2. Hii bangi yote ukiangalia iko na dhamana ya milioni 4,327 na 500. Kioi athiĩte na mbere na kuga mwĩkũĩrwo ũyũ akoretwo akĩmatha bangi kuma kũndũ gũtiganĩte na gũcoka kũmĩendia matũũra-inĩ ma Gachororo, Juja, Gĩthũrai na Gatundu akiuga ekũĩrwo aya nĩ makarũgamio mbaũ-inĩ rũciũ. We are going to use the Anti-Narcotic Drugs Act. That is the one we are going to charge him with. You will be charged with the various offences and you will be arraigned before court tomorrow. Orĩtie rũhonge rwa magoti kũhũthia mĩtaratara ya gũthitanga ekũĩrwo ndawa cia kũrebia nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kumana na mwanangĩko wa ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa, akiuga maabitha ũthuthuria nĩ megũthiĩ na mbere na kũhĩtana na arĩa othe marekuruhania na thũgũrĩ ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu na kũria mbeũ njĩthĩ meyeheranie na ũhũthĩri wa ndawa ici nĩguo kũgitĩra rũciũ rwao. Tuko na report kwamba hii bangi mingi inapelekwa kwa hiyo institutions iko huko, so ile institutions iko hapa karibu kama akina Thika Technical, Mount Kenya University, Njeyukati. Ningehimiza watoto tafadhali wasiingie kwa hii vitu sababu itaharibu maisha yao. Maya magĩthiaga na mbere borithi mwena wa Lario kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono ici 3 wa mahiũ kũrũmĩrĩra ũici wa ng'ombe 7 na mbũri, ũmwe wa arĩa marĩkĩtie kũnyitwo arĩ mũtumia ũnyitirwo agĩkama ng'ombe ĩmwe. Kioi akĩanĩrĩra mbara hiũ ya kũhĩtana na ici ya mahiũ
aria marikitie gwikinyira icigo-ini bunge cia Gatũndũ ya mũhuro Gĩthũngũri ũndũ ũmwe na Rari. Mweza kukamata watu watatu ambaye mmoja ni mama alikuwa kwa mboma yake akikamua ng'ombe, iko ng'ombe 6 zimeibua sehemu ya Rari na pia mbuzi 7 na tumeweza kumkamata na hata tutambeleka kotini kesho na kesi za stock theft. Tukakuta ng'ombe nyingi huko. Hizo ng'ombe hatujui ni za nani. Lakini zetu ya neighbor na ya mke mwenzangu iliyoibiwa mwezi wa 7 tumeipata. Tumeikuta huko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Na kuo kũngĩ maabitha borithi nĩ maikĩtie ngono ekinaĩ 5 arĩa marakuruhanio na ciĩko cia ũici wa ngari taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mahithũkirie matigari ma ngari, thimũ, TV hamwe na laptops itũũra-inĩ rĩa Kapsoya. 5 aya rĩu nĩ matanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ gũkũ thuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere. Matigari maya ma ngari muthemba wa Toyota nĩ ĩmwe ya indo iria cihithũkirio nyũmba-inĩ ĩno itũũra-inĩ rĩa Kapsoya kũrĩa kwĩrwo 5 a ũici wa ngari maikirio ngono marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmĩtinangia icunjĩ nĩguo mahote gũciendia. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩguo ũramenyithirie maabitha a borithi atĩ kũrĩ na thũgũrĩ ya ngungu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nyũmba-inĩ ĩno maraikaraga, na thutha ũcio borithi marekinyia mũciĩ-inĩ ũyũ na kũhithũkia TV 8, thimũ o hamwe na laptops. Iko parts za premium, iko parts za probox, so that means ni syndicate ya kukata magari. Our officers were also able to search nyumba ya one of the suspects na wakapata TV 8. Tuko na TV 8, tuko na laptop, tuko na simu about 13 na vitu mingi. Ekina aya marahithũkirio marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtinangia icunjĩ cia matigari ma ngari, kuona marethaĩte nginya na indo cia gũtabania mĩhang'o ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũrerĩkana makoretwo magĩka gwa kahinda. Mmeona implements za kukata magari, mmeona implements za kuvunja manyumba, iko pia funguo za magari tofauti tuko nazo hapa, tuko na logbooks tofauti. We want to request members of public who have lost their items, TVs, phones to come and identify so that we can record their statement and take these people to court. Akiaria handũ-inĩ ha komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno, Benjamin Mwanthi nĩ erĩire mũingĩ ũgitĩri wa kũigana gũkũ ekina aya magĩtanywo gũkinya igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi. Nĩ ngatho Wairima wa Mũthũi, nĩ riboti ĩyo nĩ thaa 3:32 tũikĩrie oro rĩngĩ, ndũgetĩkĩre gũgĩbacia mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. Fahari Homes Kenya turakurehera Fahari Ridge Kithioko Phase 1 ploti cia 50 by 100 cidagika 10 kuma barabara nene ya Thika Garissa Highway. Thitima cirikuo, barabara nĩ nyue na maĩ nĩ tu. Thogora nĩ ciringi 130 warĩha cash, deposit ya 40,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Wetereire kĩ? Ũka ũbuku ploti yaku ũmũthĩ, nĩ amu site visit nĩ o mũthenya wa Wednesdays na Saturdays hatarĩ marĩhi. Kuohoro makĩria tucerere Kamakis Naivas Building, Eastern Bypass, gorofa ya 3, ofisi namba T7. Namba cia thimũ nĩ 0701 501578 o rĩngĩ namba cia thimũ nĩ 0701 501578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Kameme kayo ka mũingĩ tũnyitane na thabuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products, tugakorwo tukimemerekia live kuma Karatina Town tariki 17 mweri ũyũ, tũgĩcanjamũka tũgĩkũrehera mwago wa mabingwa wa ushindi na mzima nĩ ukayumiria na nguo ciaku cina gĩko cihũrwo na thabuni wa ushindi, ũraruta gĩko gĩothe, nguo igathera chua na igatũra matukũ maingĩ na thogora nĩ mwega biũ. Nĩ tariki 17 mweri wa 10, mwago wa mabingwa wa ushindi Karatina Town. Ushindi iko tops.
kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o weekend. Nyitanira na Gishimo Jose na Ng'ang'a Wanyoka maigukudia shege ligi nene ya Ngeretha. Ukanahera maimirina imwe kwemwe ni Kameme TV o domana live analysis. Na tougwo tu ukaheo mweke wa kunyita itemi dereti-ini. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa gafira kari ginene ya Ngeretha. Kameme TV muthegi wa rwere. Tugagicokereria oro ringi iri ta njira ya kuhitana na thuguri ya wendia wa andu iria ihatagiriria ihoto cia andu umuthi gikundi kia Heart Kenya unyitaniri-ini na Salvation Army udumwe na thirikari ya county ya Nairobi ni monganire hamwe niguo guthomithia muingi ciigie mogwati megie thuguri no gitaro-ini kia Africa bururi-ini wa Kenya niguo koretwo kihuthika na njira nene gutwarithia na mbere thuguri no. Thuguri ya wendia wa andu ni undu ukoretwo ukihanika na njira nene na aria mekoro gwatini uyu maikaraga muturire wa ruo kunyaririka matare na muteithia. Na niguo guthara ingi ugwatini uyu gikundi kia Heart Kenya unyitaniri na thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na kanitha wa Salvation Army ni monganire hamwe na muoroto wa guthomithia muingi ciigie thuguri ya andu undu uria ukuruhanagia ona ciana. Kuringana na uthuthuria uria wirega gutafanio wonanirie andu milioni 50 thi yothe nio mekorete thuguri-ini ino, milioni 12 ao ari ciana na gitaro-ini kia Africa bururi wa Kenya niguo koretwo kihuthika muno thuguri-ini ino. Gikundi giki kia Heart Kenya gikiuga ona guku bururi-ini ni gukoretwo na andu marauna na njira nene ihoto ciaria maramarutira wira. Our target ni kila mtu ambapo mali ambapo akonaona kwamba akitoka nje ajue kwamba kuna human trafficking na kwamba hii vita haijaisha. Hii vita dhidi ya ulanguzi wa watu iko, na kwa hivyo kila mtu aje tupigane dhidi ya ulanguzi wa watu. Kenya ni transit, ni destination na ni source country. Kumaanisha tuko na Wakenya ambao wanapitia ulanguzi wa binadamu wanaenda kwenye nchi zingine, lakini pia kuna Wakenya ambao ni wanadhulumiwa kwenye nchi yetu. Pia kuna watu ambao wametoka nchi zingine wanapitia Kenya wakaenda kudhulumiwa kwenye nchi zingine. Catherine Muturi ni umwe mekorete thuguri-ini ino kuria ereirwo wira wa utereba bururi-ini wa Qatar no athie agikora ni wira wa nyumba na mawira mangi, akiuga aikarire mieri 8 arutithagio mawira no ndaigana kurihwo na arigeriirie gucoka guku bururi-ini atario na ndururu. Ndathite ta driver no ndakinya kuuwe ndiarutire wira ucio manjirire, ndakorire ni mawira ma nyumba kumakua na kumarugira na maundu, yani wira muingi. De hau ni ndakorirwo ngihitukira maundu maingi ginya mundu ucio kwendaga kukomkeria mendaga ginya kuniripu. Hau niho ndahotire kwihonokia na ngihota kura ngithie embassy ya Kenya makindeithia na ngihota gucoka guku gwitu. Masejeri ariona rugano taruru kuria ereirwo wira o bururi-ini wa Qatar no agikora bururi-ini wa Lebanon kuria agereire minyamariko maingi na ndarihagwo na ageria kwaraniria na uria wa mutwarite ndaigana kuona uteithio na muthia arigereirie kura mucini ucio agiikara mabarabara-ini nginyagia riria ageire na njira ya gucoka guku bururi-ini. Nikafanya for around 3 months. Wakiniambia watanipea pesa after walikuwa ananiambia huyo madam wa hiyo nyumba alikuwa ameniambia after every 6 months ndio anafaa nilipe, but nikakuja nikalia hata the last huyo
the previous msichana mwenye alikuwa huko pia yeye hakuwa analipwa. Na kuona aige aria mekoraga thuguri-ini ino makungagirio wara kumana no kioria umagumeire, Jerry Mwangi augite thirikari ni yagirirwo ihotore hari guthinga mianya iria koretwo ho ya gucangira thuguri ino, na oho ikorwo igiteithiriria a Kenya aria marathinikira mabururi-ini mangi. The government has completely been reluctant because they don't even address it. They don't acknowledge it. That we've not seen them rushing to help people, especially girls that have said they're being held against their will, whose passports have been taken from them, to even look at the contracts, to provide lawyers, or to even give them tickets to come back home. Gerifotera Kameme TV ni Jetagwo Wagoi wa Muiruri. Anyiti itemi sekta-ini ya ugima wa mwiri nimendekithitie namba ya arigitani ikiro itiganite mongererwo mathibitari-ini niguo kugacirithia makiria motungata ma ugima wa mwiri kuri muingi. Anyiti itemi aya aria ni hamwe na ciana cia arigitani, kanjo ya magavana hamwe na arigitani a ikiro itiganite maikitie ritana riri hindi ya giikaro na ministry ya ugima wa mwiri niguo kumurika mathina maria magumeire sekta ya ugima wa mwiri, oho gwetha kihonia kiamo. Mwandiki wa Boi wa Njuguna na ripoti ino. Unyihu wa namba ya arigitani thibitari-ini cia muingi ni mamwe ma mathina maria makoretwo magicokia na thutha sekta ya ugima wa mwiri, undu uyu ukigwetwo gukorwo ugicungiriria muingi kwaga kwamukira motungata makinyaniru ma urigitani. Afya letu kuringana na anyiti itemi matiganite hindi ya kigomano gia kwaririria mathina maria magumeire sekta ino, ni hari bata thirikari ikorwo ikiiyuria mahoro maria makoretwo kuo niguo gukinyaniria kioneki kigie utungata mugaciru wa urigiti. Currently, the density of doctors, nurses and clinical officers stand at 30.14 per 10,000 individuals, which is below the Sustainable Development Goals index threshold of 44.5. Kiama kia arigitani gia KMPDU kiuritie thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri gukorwo ikinina mutaratara wa kuheana wira na kandarathi, na ithenya-ini riu makorwo makiandika arigitani wira wa gutura, makiuga njira ino igukorwo ikinina wagagu uria ukoretwo na amwe a arigitani gwakinya ni kweruhio gwa kandarathi ciao. Most of these policies that we have been discussing now, most of the issues that affect health workers are known. So we want just to see that is there a rubber stamp declaration, budget, finance, and policies on their implementation, which is very key. Once we have that, now is to look at the mechanisms of how we bridge the gap, both in staffing, in equipment, and any other requirement that could be there. Ndeto igie wandikani wa ateithĩrĩria a arigitani matũra-inĩ nĩ ireganĩtwo nayo nĩ amwe a anyiti itemi arĩa maugĩte arigitani a gĩkĩro kĩa nathi arĩa matarĩ mawĩra nĩo mangĩraheirwo mweke wa mbere wa gũtungatĩra mũingĩ kuona nĩ makinyanĩirie ikĩro ciothe iria irabatarania. We have been training health workers for many years, and particularly the nursing workforce are trained. They have a very integrated training that actually includes that primary health care level. So the question we are asking, we need primary health care. We need community promotion of health services. Why are we not using the people who are already we've trained? Mwena-inĩ wake minista wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha augite thirikari iri mubango-ini wa guthinga mianya yothe iri ingihotomia motungata ma ugima wa mwiri, agiteterithia ati arigitani aria makoretwo guku bururi-ini kuma bururi wa Cuba matigukorwo makieruhirio kandarathi ciao na mweke wa mbere wa mawira ukuheo arigitani a guku bururi-ini. It should not be just a lip service or just a talk or just a rhetoric. Because we've said it now and again that if we go wrong on health workforce, then we may not see the universal health care that we talk about every day. You remember the government sent out some officers who went to Cuba to train. They are now back. We have been sending specialists for training. Most of them are now graduating. So we have been able to build a capacity, which we shall continue also to build progressively. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.
Munini wa kana mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Pastor Dorcas Rigathi ni eranĩire unyitanĩri wake na rũhonge rwa njera magoti ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti gũtwaraga arĩa maikio ngono nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ceceni-inĩ cia kũrũnga mĩtugo handũ-inĩ ha kuohwo njera-inĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria waki wa ceceni ya kũrũnga mĩtugo na mĩthiĩre ya andũ mwena wa Rumuruti itũũra-inĩ rĩa Kandutura, Pastor Dorcas nĩ eranĩire wĩhotori wake thabarĩ-inĩ ya gũcokia riri kũrĩ mwana wa kahĩ rĩrĩ athingatĩte anyiti itemi othe kũnyitanĩra nake nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mĩhang'o ya gũthaitĩra na kũgeria gũcokanĩrĩria anake na airĩtu arĩa matoretio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ĩroneka gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Mutumia wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathi agĩkinyĩrĩria no mũhaka ayuthi macenjie na magacĩrithie mũtũrĩre wao. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa ceceni ya kũrũnga mĩtugo na mĩgendere ya andũ mwena wa Kandutura wodi-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, Dorcas augĩte no mũhaka rwĩmbo rwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro ũkinye mũthia nĩguo rũciũ rwa bũrũri rũgacĩre. Sisi wazazi kazi yetu ni kufanya kazi, kusomesha watoto wetu, na wakifika kiwango ingine tunaletewa na sanduku kwenda kuzika, na hii ndio ninasema ni lazima ikome. Oho ningĩ nĩ eraheire na kuga kũndũ kũrĩa mũbango ũyũ wambirie tene nĩ ũrehete mogarũrũku na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ayuthi nĩ macenjetie meciria na mũtũrĩre wao. Tubadilishe mawazo na fikra zetu na tuanze kuwasaidia ndio watoke kwa mihadarati, wawe wa mtu ambaye wataongea juu ya unga na cocaine, watakuwa wakiongea juu ya familia na utajiri wa nchi. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ magĩtongorio nĩ Gavana Joshua Irungu nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga rĩu arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ nĩ mekũgĩa na gwa kwĩgitia. Vijana wetu wataeta kusaidika ili wasiadhirike na maneno ya madawa ya kulevya. Si hapo ni sawa? Hii rehabilitation center inaangalia huyo mtu kutoka wakati amekuja, amekuwa rehabilitated na akienda nyumbani hata ako na ujuzi na ako na pesa ya kwenda kuanzisha kazi. Kwa hivyo hata rudi kule alikuwa anafanya mambo yale mabaya. Na tena wengine watakuwa wamekuja hapa, shetani amekuwa amewachika kabisa, na watakuwa wakitoka hapa wengine watakuwa mapasta, wengine watakuwa bishop, kwa hivyo watakuwa naombea hapa. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ matũgĩrĩte tabarĩra ingĩ cia ũkũria na ũthii wa na mbere iria ikoretwo ikĩrugũrio nĩ thirikari mwena ũyũ, kuona nĩ itũrĩte mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ ayuthi aya. Mambo yote, baraka nyingi zimeanza kutimimika hapa. Saa hii tuko na County Aggregation Industrial Park, ile unaona pale inaendelea na imetengeneza kazi ya vijana yetu. Tena ni hii ingine, na ndio nasema ya kwamba Laikipia County, huu ni wakati wa Mungu sasa. Huu ni wakati Mungu amefungua milango ya kubariki watu wakaaji wa Laikipia County. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kandutura kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ twatiriha gĩkũnjo kĩa mbere nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mbĩtĩka iharo-inĩ ndũkenyenyie mĩtambo. Oya mzito wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo.
K24+, come nikuplug. Aterere andwaito kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kundu ti kungi ni guku mwena wa girigiri norenderio ni kambuni hurani neo Phineos Properties. Gukumena project prime iretwo Giugiu Breeze phase 5 o haha Webridge oigereire barabara ya Eburu 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maina thitima na ni kundu secure woko no wake kana uhanda ikondo via terereria hatch Horathimo namba 0709504504 kana ocera wabici haria Thika Road Kihunguro CNM Center first floor room number 16. Tafarira ya mwigariko wa mathako na iria igukinyagira oro muthenya wa Jumamothi miarahuko has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza tondu ugagi methakite ina game 12 tari irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta horo wigi kirumi gia timu iria yahota inyuothe mwatheka pira kuringana na uria nie njui na watho wa FIFA bati guthakwo under natural condition haria turehaga athaki timu cia mupira anyiti itemi mathako matiganite. Hii ndio igeni ngumi na ukata kona namna hii na guku tutioyaga gathako na ithako mathako mothe haha niho tukurehagira na njira iria yagireire. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo gutire wasiwasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki atu ni okinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o ginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimo ni kurima ni tondu wa fertilizer tafarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya ginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Tuigire iharo-ini cito na muthaki wa timu ya bururi mubira-ini wa Gonya Patrick Odongo niwe muthaki mwega wa mweri wa 10 hari nguga iria cianagwo ni kiama kiandikia mohoro a mathako SJ kunyitaniri-ini na kambuni ya LG. Odongo uria uthakagira Daystar Falcons arari na uteithio munene kuri Kenya Sevens hindi ya bitika cia gitaro kia Africa cia gwetha tigiti wa Olympics mwaka ukite kuria Shujaa mahotire bitika ici hamwe na indo iria airwo ni fridge na kimajika gia ciringi 115,000.